Gũkũ nĩ mwena wa Kabuku Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa andũ akũrũ macemanĩtie o ta mũtugo wao. Haha magĩtũgĩria kanya gaka nĩ gwĩkuruhania na maũndũ marĩa mekaga marĩ ethĩ, ũndũ wa kũmahotithia gũteanĩria meciria maingĩ marĩa mokaga na ũkũrũ oro hamwe na kũnogora mĩĩrĩ. Kũringana nao, wendi wao nĩ kũrũmbũiyo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, no kaingĩ nĩ rĩrĩa mariganagĩra ona kũrĩ ciana ciao. Kuma ndambĩrĩria gũka rĩ, ona ndakĩigua na mwĩrĩ rĩrĩa twĩka exercise ngaigua rĩrĩa mwĩrĩ nĩũroka wega. Ngaigua mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩraigua nĩũroka wega na ngahota gũthiĩ. Tondũ rĩu waikara thĩ, ũikare thĩ ũguo, ona ũcio wa gũkĩra ndũhota gũkĩra. No rĩu twoka gũkũ, ndĩreka exercise njega. Twathiĩ harĩa nĩ mahoya-inĩ nĩ tũkũina nyĩmbo, kaina wega na gũkĩina wĩting'ũrĩtie. Rĩu tukona handũ haha nĩ hega mũno. Mũndũ rĩngĩ nĩ akũrire na andũ ake nĩ mamwehereire othe, gũtirĩ ũrĩ hakuhĩ nake. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe, tondũ gũkorwo mũndũ arĩ wiki na ndarĩ na mũndũ ũrĩa nĩwe ũreka maũndũ make na nĩ akũrire, rĩu gũkũra kũu nĩ gũtũmaga ona akũre na ihenya na ehere thĩinĩ wa thĩ na ihenya, tondũ wa ihoru rĩrĩa akoragwo arĩ narĩo. Oho nĩ morĩtie thirikari gwĩcũrania na kũimbaimbia kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo andũ akũrũ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Inua Jamii, makiuga thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ na kĩgĩna gĩkĩ no gĩceragĩrwo. Mbeca cia akũrũ ona arĩa tũraheo rĩrĩa igaikara mũno, igacoka nĩ nyinyi mũno kũringana na ũrĩa kũhana. Kone citiĩtĩkĩrĩke, tũtigũkiuga igĩũke nyingĩ mũno, igĩũka ndambũ ũrĩa tũkĩheagwo rĩ, no hoke wega. Makĩaria hĩndĩ ya gũtuga akũrũ aya atabarĩri a tabarĩra ĩno, morĩtie mũingĩ kwaga kũhingĩra ritho mabataro ma andũ akũrũ, kuona aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku na rĩmwe matirĩ na ũhoti wa gũtwarithia na mbere mũtũrĩre ta mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo nĩ tũrathi kanitha na tũkaihũra thĩinĩ wa kanitha na tũgatiga aciari magĩcaya atĩ twathi kũhoya Ngai, ũcio tiwe Ngai ũrĩa wokĩte gũtũhonokia. Kaba ũtige gũthi kanitha ũcio, ũthiĩ ũgũre mũtu, ũgũre gacumbĩ, ũtwarĩre mũciari ũrĩa ũtarĩ na gĩa kũrĩa, tondũ hatirĩ bata gũthi kũhoya na watiga mũndũ agĩthĩnĩka. So itemi rĩa kanitha nĩ atĩrĩrĩ, reke ithuĩ ahunjia tũrute andũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũramata aciari aitũ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrĩ aciari, kũrĩ kũmarorera na gũitĩrĩra mbeca ciothe kanitha-inĩ cigathi nengera mũndũ ũmwe kana igatwakĩra nyũmba na tũtikĩraraga kũ. Na nĩ njũĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria mwena aciari matigirwo mĩciĩ na nĩ mũmoĩ ona kũrĩa mũikaraga nĩ mũmoĩ. Niĩ no njuge nĩ rĩtana ingĩtana njũrie arĩa mwĩ kũu na nĩ mũraigua ngoro-inĩ cianyu atĩ ona inyuĩ no mwende kũ give back to the community. Nĩ ũhoro mwega ona wĩ gĩkeno ũgĩcaria mũciari ũcio mũriganĩtie nake hau, ũkĩarĩria mũciari wa mũrata waku ona ũngĩ ũĩ nĩ atiganĩire mũrata guo na nĩ mũceraga nake. Maya marahanĩka rĩrĩ mambura ma thigũkũ marorete gacumbĩrĩ, rĩu akũrũ aya magĩkaĩra thirikari kwagĩrithia watho wa gũtigĩrĩra andũ akũrũ nĩ maramũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe cia thirikari makinyia mĩaka 70. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.